Ngai uria kihumo giakwa giciragia nigukiariria na ndikire tiguo uria andu aitu meciragia nigumonia tiguo tondu kwi Ngai wa ihinda ringi tondu kwi Ngai wa ihinda ringi kwi Ngai ugaruraga kwi Ngai ucenjagia na kwi Ngai wikagira hinya uria ndirenda kuona muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Guka witu akuira ni murimu wa cukari, ungi agikua ni murimu wa cancer, na hindi iyo aguka magikua ni murimu wa cukari ndwetagwo diabetes, wetagwo murimu wa kamenja irio, na athuri ni mathekagirira aria angi na atumia magathekerera aria angi. Ng'ani arwarite murimu ui o thutha wa ithaa ni arahuta ona arathia kuite mugate ugicoka kumenyeka niki ni cuka tene mawitaga wa kamenja ki. Haleluya. Tondu mundu wa diabetes ni akoragwo na ng'aragu yathiriirio thiini wake, no muthenya wa umuthi mirimu ya kuma kusimu ni turamirengarurira na kwi Ngai wikaga kwi Ngai ugaruraga mirimu ya kamenja irio ni twamire. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo athuri atene mawitaga, niguo atumia atene mawitaga, tondu matiatauki matiakite atia matiataukitwo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu makunyitaga ni tondu wa thakame ya kihumo giaku, ni kuri maundu makumaga thutha ni tondu wa giikaro kiria warereirwo, ni kuri maundu makubuataga ni tondu wa aciari aku na ni tondu wa rio twitwo. Gutiramakania thina ucio winaguo urutite ku, twi mutharabaini, twi kiugo-ini kia Ngai, twi kigongona-ini kia Ngai, tutikwihugura na thutha kuria tumite ni guthie turathie. Uguo ihumo, Bwana asifiwe sana, na mathina macio tutikumehugukira ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Tara mundu ucio muriganitie, Mwathani agocwo. Umwire ni ona ni ndamaka tondu na cucu wa kigongona guku na heirwo giti haria thu. Mwathani arogocwo. Aya tungatiri akwa mekwenda kurorwo wega. Mwathani arogocwo. Gutiramakania uria thina waku utarie, gutiramakania uria rurira rwaku ruhana, gutiramakania unyitiranitio naruo atia. Ugai ameni. No tondu kwi Ngai na gwi thakame ikirite rurira, gwi thakame ikirite iciariro. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe ni tukumasarenda. Mwathani arogocwo. Musa ndaciarĩirwo iria-inĩ. Mwathani arogocwo. No atwarirwo iria-inĩ akĩonekana kuo thĩinĩ wa iria-inĩ rĩu. Aciarĩtwo nĩ Mũlawi na Mũhibirania. Mwathani arogocwo. No makĩigua tha nĩ tondu wa mwana wao, tondu gĩkuũ nĩ kĩarekereirio nĩ mũthamaki. Nĩngũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondu mahinda maria Musa atwarirwo rũĩ. Bwana asifiwe sana. Tutitaukagwo na tutimenyaga, tugiciria nyina wa Musa ni mwana ahithaga, no athiaga gwithamba ahota gutongoria Isiraeli. Uguo ambiriirie gwithamba munyinyi. Ona ingira kwa Firaoni, mai maria ari iguru riamo matiarekire thakame yake tukane na ya Firaoni. Matiarekire. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu agiciara githe ndagitaga thakame na mai.
maĩ marĩa arĩ igũrũ rĩamo matiarekire iria rĩa Firaũni rĩmwĩhie. Mwathani arogocwo. Ũguo naingĩra kwa Firaũni aciarĩtwo nĩ andũ a Ngai, akĩoywo nĩ ahoi mĩhianano, magĩthiĩ makĩmũhe iria rĩa kũnyua, kamũgate ga kũrĩa nĩgetha agĩe na hinya. Mĩgate ĩyo ya kwa Firaũni ndiamwĩhirie na ndiamũgerire ngero. Gũtiramakania na ithuĩ tũrereirwo kũ, gũtiramakania tũnyuĩte iria rĩakũ, no rĩtigũtwĩhia. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rũrũ, tondũ ona Musa ndehirio nĩ irio cia mĩhianano, onawe ndũkwĩhio nĩ irio cia gonaragũri. Ũciarĩirwo go-inĩ, ũgaciarĩrwo ragũri-inĩ, ũgaciarĩrwo nyũmba-inĩ ya andũ moraganaga, no nĩ wĩthambĩte na thakame ya gatũrũme, na nĩkĩo twĩ haha ngũtigithũkanie na kũrĩa ũkũrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nyina wa Musa na sister yake meciragia mathiĩ kũhitha Musa, no igũrũ nĩrĩamenyaga no nginya ũingĩra maĩ-inĩ, ũciarwo na maĩ na roho, ũhote kũhũrana na ndaimono. Musa atwarwo rũĩ, akĩingĩra maĩ-inĩ, aingĩrire kwa Firaũni mwana, na akiuga nĩ mũkũrekereria kĩrĩa mũnyitĩte kĩa andũ a Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakane kũrĩa ũrereirwo, ũingĩrĩte kuo, no kuma kuo moe Ngai waku nĩ Ngai, na Ngai ũyũ ndecenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga gathondekeirwo gatarũrũ kega kana gakabũ kega gagĩkĩrwo rami. Bwana asifiwe sana. No menya rami nĩ njirũ, gũtirĩ rami ya white. Ũguo ndaimono cia mwarĩ wa Firaũni no nginya ingĩagucĩrĩirio nĩ rangi wao, magĩthiĩ kũrora rangi wao nĩkĩ ũreka iria-inĩ, magĩkora nĩ mwana ũthambĩtie agathera, na nĩ mwana marona kahĩ, no matirataũkwo gathiĩ kũgarũra wathani wa ithe, gathiĩ kũgarũra wathani wa Firaũni. Ũguo nĩguo tariĩ, ũguo nĩguo hana, nĩ ũkũgarũrũka na nĩ ũkũgarũra ũthamaki wothe wa Firaũni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgetĩkĩre gwĩtigĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndigwĩtigĩra. Nĩ ndataũkwo, nĩ ndamenya ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ya Musa. Mwarĩ wa Firaũni, ugai ameni, semeni amen, athiaga gwĩthamba, na gũtirĩ kuma kĩhumo mũndũ wĩthambaga na nguo. Ugai ameni. Nĩ arĩkĩtie magongona make ma mũthenya na ũtukũ, agĩthiĩ kwaũra nguo ciake ethambe. Ugai ameni. Agĩthiĩ kũruta ngaũni nĩgetha ethambe. Musa ndabatiĩ kuona njaga ya mwarĩ wa Firaũni, ũguo ndarutire nguo. Ũthamaki wa Ngai ũkĩhotana, Musa arĩ o gakabũ-inĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmakio nĩ arĩa marutaga nguo, ndũrabatara kuona njaga yao, tondũ nĩ tuonire ya Jesu mũtharaba-inĩ, na Ngai ũyũ agĩtorania, tondũ nĩ Ngai. Akĩaũra cuka wa mbere na wa kerĩ, atanatigia swimming costume, akĩona gakabũ kararera, akiuga na nĩngũthiĩ gwĩka atĩa, nĩngũthiĩ gwĩka atĩa, nĩngũthiĩ gũka. Atarutĩte kĩ ciothe. Ugai ameni. Atarutĩte kĩ, tondũ hinya ũrĩa wĩ maĩ-inĩ na ũrĩa wĩ maĩ igũrũ nĩ mũnene gũkĩra Firaũni, nĩ mũnene gũkĩra mwarĩ wa Firaũni. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Akĩingĩra maĩ-inĩ, nogo wake
noragori wa ithe na kihumo giake kuria kuriire na kuria aciarĩirwo no akinya haleluya meciria magĩthũka agĩtana Moses mũhonokania no ndamenyire nĩ thirikari ya ithe yagarũrwo. Ngai nĩegũkũhitha na nĩũkũheo rĩtwa nĩago na aragori na matikũmenya nĩ kũgarũrania ũragarũrania nĩ gũcenjia ũracenjia. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Agĩtana uga na hinya agĩtana na nĩ kuuga mũhonoka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na tondũ wa bĩba ya Ngai na hinya wa Ngai ugai ameni. Akĩoya gatarũ kau gakabũ kau akĩrora akĩona nĩ kahĩĩ gathaka no ti ũthaka wa thĩ nĩ ũthaka wa igũrũ. Mwarĩ wa Firaũni gũtũngania maitho na Musa akĩgarũrũka agĩcenjia akiuga gaka gatie kuwa onawe ndwĩkuwa nĩ kũgarũrũka nĩ gũcenjia. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Ona baba oiga nĩekũraga tũhĩĩ gaka nĩ gathaka gaka nĩ kũhonokio gaka nĩ ngũkarĩira na nĩ ngũgethera mũndũ. Nake Mariamu tondũ ndarĩ mũkĩĩgu oimaga mwarĩ wa Firaũni thutha. Ugai ameni. Wĩrorere kahĩĩ biũ no ndaroiga nĩ buratha. Haleluya. Ti andũ othe meragwo inyai hau. Bwana asifiwe sana. Korwo Mariamu nĩoigire ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ angĩaikirio ngono na mangĩathitangĩirwo manda agĩka atĩa? Ĩra ũcio mũriganĩtie agĩkira akĩmwĩra ona gwitũ itũũra nĩ kũrĩ mũtumia ũĩ kũrora twana wega atuohaga pampa wega na tũtinungaga mathugumo ta gaku. Akiuga nĩ ngũkũrehera mũtumia ũcio akĩmwĩra thiĩ ũmũndehere. Haleluya. Mariamu tondũ ndarĩ nyenje uga ndarĩ nyenje akĩmenya ndekũgĩra tatawe ndekũgĩra cũwe ekũgĩra nyina tondũ Musa ndatuĩte iria. Tũtiĩkuwa tũtatuĩte iria. Bwana asifiwe. Tũtiĩkuwa tũtarutĩte wĩra ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe. Tũtiĩthira tondũ Mariamu witũ nĩaramenya harĩa maitũ arĩ. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Nyina Musa agĩũka ona ndekirwo interview nĩ mũndũ ona ndekirwo interview anewa mũriũ. Mwarĩ wa Firaũni akĩhaiya nendete twana ũyũ mũtumia endete twa no ndaramenya ũrĩa gĩthweri kĩreka atĩa. Ngai arorigithia thũ ciaku. Ngai arohĩngĩca thũ ciaku. Ngai arotũma thũ ciaku ciage gũtaũkwo. Haleluya. Toguo mwarĩ wa Firaũni arigithirio narĩ thũ yamu ithe arĩ thũ yamu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Othe makĩrigithio. Musa akaingĩra ũthamaki-inĩ. Haleluya. Gĩtũmi kaingĩre ũthamaki-inĩ akĩmenya harĩa mĩhianano ĩicũhagĩrio. Ugai ameni. Agathiaga howe kĩhĩĩ. Ugai ameni. Tondũ iria itigĩthiaga kĩ akahutia mĩhianano ya Firaũ ĩkambĩrĩria gũtomera ha. Ambĩrĩirie gũtomithia mĩhianano ya Firaũni kahĩĩ kanini no matiataũkirwo na matiamenyire. Ugai ameni. Harĩa acera yaigagwo Musa nĩ aceraga ho
na gathie gaikarira tondu no kipi ugai yemeni tondu no ki no matirame nake haria hutia iguru rikahatheria na rikahamura Israeli rigathie na mbere kuohoka. Haleluya. Akaingira kuria metu ya mandagirwo kuria kimere giathondekagirwo ugai ameni na tondu no kihi bari ya Firauni irona ki mutiuge na hinya iguru na rio rirona ki haleluya. Ngai arogotua ta Musa kirendekio na mundu muritu kirendekio na mundu mukegu no muthenya Israeli no rirohorwo oitha Israeli ni rirohorwo ugai ameni. Nginya handu Musa agikinya akigimara makirigwo etari uturareraga tari uturekaga atia tari uturaheaga ngima itu. Bwana asifiwe sana. Tari uturaheaga mutu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Firauni akirera muthamaki akiendaga na atekwe. Mware wa Firauni akirera muthamaki akiendaga na atekwe. Musa ndongire iria ria mundu mukongi ongire ria nyina. Athamaki makiendaga na matekwe. Umenye haha ni haritu ona Mariamu ni athia gwitua athie kurora muruti wa wira uria araheanire kwa muthama onake akariraga kimaha tondu andu a Ngai nio tukwarirwo metha gwa thamaki daimono ikiendaga na itekwenda tukwarirwo metha nginya kuria tutangiciririo kou ne tugukinya thiini wa ritwa ria Jesu. No turithia kurora uria Musa arare ukaria kamukorogo na itumbi yoke inuke ukoiga rucio ni rukerere. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nake nyina wa Musa kuria no gutendera aratendera akoiga kana karenda Serelaki mikebe igana agakarora wega tondu niga Ngai arokurehera mukureri uria kwagiriire no ria wi waku. Ngai akurehera mundu wa gukurithia uria kwagiriire no ria wi waku no ria iria ritekuhitana tondu Ngai ndari njira atangigera ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Musa re ugai Musa re niwe watuire rurira rwa Israeli na rwa Misiri agekira gap ugai ameni agetua rurira ruriku uguo na Israeli rikiohorwo. Musa arutite wira muri arutite wira ki niwe watuire ruri Israeli rigikurwo. Ngai arokurehera kana. Haleluya. Ngai arokurehera mukureri. Ngai arokurehera mundu utegwika maundu mathoni mbere yaku tondu mwari wa Firauni ndekire maundu mathoni mbere yamu ndetubirire mbere ya mwana uriku tondu Musa ari muthama na ari mundu wanga. Bwana asifiwe sana. Agitua rurira rwa Amisiri na rwa Israeli. Ngai ni agutumeire kigongona gitue rurira rwaku ruria ukurite thiini waruo na no guoko kwambararia ngwire mirimu ya acuguo na ya gukaguo netheretio negathirio ne thakame agaturume thakame ĩrĩa ĩitikire mutharaba iguru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire undu umwe kiama kia mbere kiria Musa aringire niho Israeli riambiriirie deliverance ya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niho Israeli riambiriirie ki deliverance yao. Gikirigo kia mbere ugai gia keri ugai gia gatatu
Na hĩndĩ Musa no aragia nahi. Hĩndĩ Musa no araria nanga. Hĩndĩ maũndũ manene no mareka atia. Bwana asifiwe sana. No harĩ kĩama kĩmwe kĩmakagia gĩa ciũra. Rĩrĩa kĩama gĩa ciũra gĩakinyire tondũ kĩarĩ kĩama gĩa kanana, ciama icio ingĩ ciothe igĩcenjia. Gũkĩgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa Firaũni kwambĩrĩria gũtaũkwo na ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ. Haleluya. Nĩ ũgeretio rĩa mbere ũkahĩtũka. Nĩ ũgeretio rĩa kerĩ ũgakoma thibitarĩ metereire ũthire ũkoima ũkĩhuraga maitho. Nĩ ũgeretio rĩa gatatũ ugai ameni ũkageria kũhingĩrwo nyũmba ũgakorwo nĩ ploti ũragũra na ũgaka. Nĩ ũgeretio rĩa kana na rĩa gatano ugai ameni na rĩa gatandatũ ugai ameni na rĩa mũgwanja. Rĩu rũgama ũrũge kĩambĩrĩria kĩerũ. Uge nĩ ndarũga kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ ndarũga kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ ndarũga kĩambĩrĩria kĩerũ. Na mathĩna manyu oyai. Mĩrigo yanyu oyai. Maruo manyu oyai. Ũguo nĩguo mũgwĩka. Ĩro cio mũriganĩte tũtikwenda ũgũta. Bwana asifiwe sana. Tutikwenda kĩ? Tutikwenda kĩ? Kĩambĩrĩria kĩerũ kĩambĩrĩria kuonekana kũrĩa Misiri. Nĩho Firaũni ambĩrĩirie kũhana ta angĩgũagũa. Haleluya. Tondũ nĩ amenya ti-itherũ Musa nĩ ndungata. Ciũra ciambatĩrĩra kũrĩa bũrũri wa Misiri. Firaũni athiaga gũkoma tondũ nĩ hĩndĩ ya ciũra. Akagucia muto. Akarota toro. Kĩũra gĩgoka kanua-inĩ. Akĩrora akomeire ciũra icio ikĩmũrigithia. Agĩthiĩ gwĩthamba na tũmaĩ twa sawa. Ugai ameni. Ahingũrĩra sawa. Tũmaĩ tũkanyũrũrũka. Tũgatuĩka ciũra. Ona ndabataraga thabuni. Oimire nja akĩra Musa, ũkaũndetere na ũnjarĩrĩrie kũrĩ Ngai waku. Ciũra ici nĩ cingĩhire mũno. Roho wa kũrũgarũga ũrĩa ũikĩtio thĩinĩ witũ ũtariĩte roho wa ciũra. Nĩ twarenga rũrĩra rwaguo na nĩ twarũga. Nĩ twatagarara roho wothe wa ciũra. Tũtikũrũgarũga rĩngĩ. Amũkĩrai hinya na roho mũtheru wa Ngai. Tũtikũrũgarũga rĩngĩ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Negera igoti rĩrĩ Pastor Dan. Bwana asifiwe sana. Tũtikũrũgarũga kĩ? Ndenda gũka na kũu mũrĩ. Njoke. Nĩ mũnjetereire. Nĩkĩ mũnjigĩire. Nĩ hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire arĩ muoyo na nĩ ahĩtire mwĩhĩtwa rĩrĩa tũtigania thĩna-inĩ. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire arĩ muoyo na nĩ ahĩtire mwĩhĩtwa rĩrĩa tũtigania thĩna-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara. Gũkũ nĩguo gũkwa Ngai nĩ guoko. Wekenda maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Tiga Jehova arĩ mwena witũ. Tũratigĩrwo tũringo tũhuke. Ngai ararũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ.
guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Rũga biũ rũgĩre Ngai, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ĩnithiga warĩ mwena witũ tũratirĩrwo kũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ. Gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩara, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Makofi jameni. Isiraeli mũrotegea na thayũ Ngai irathima nyũmba ya Daudi tũhuke. Ngai nĩ kĩara, gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Mutumia
Niguo. Kumilia na kosa yanitweke tondu ni Ngai. Elio tiene wego tulira tandore matugi nandike mepara kakuda oka ayene alima nandike mbaga yaberia na moisa otra. Elio tiene wego tulira tandore matugi nandike mepara kakuda oka ayene alima nandike mbaga yaberia na moisa otra. Elina no era mwalani Eni bazwana maheria kata Eni jugete ni baraka Na dema kumilia Na kosa ya netola kata tuone kari
hũra Jesu witũ rũhĩ rwega, hũra rũhĩ rwega na uge amen, uga amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Thank you Pastor Dan. Bishop nĩ kũruta mbũri we hote gũgwĩta bishop nĩ mbũri tarĩ ũrarehe. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Hallelujah. Rũrĩra rwa Isiraeli rwatuirwo nĩ Musa. Ugai amen. Naruo rũrĩra rwa magongona ma ndirahũgĩ, magongona ma mbũri, ndegwa matuirwo nĩ Jesu Kristo. Thakame ĩgĩitĩka mũtharaba igũrũ, thakame ĩgĩitĩka nĩgetha tuohorwo. Saitani rĩrĩa harũrũkirio thĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga, rorai macini icio, ona rĩagĩa na kĩeha. Bwana asifiwe sana. Likiuga no arĩa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ marĩtoranagia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ marĩtoranagia na ũira wa tũnua twao. Mũgũtorania nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twanyu. Inyuĩ mũtirĩ ohe hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thĩ tuthome kiugo kĩa Ngai. Wa tũtirĩ tũrambĩrĩria. Nĩ ta hĩndĩ tũreka atĩa? Nĩ ta hĩndĩ tũrambĩrĩria. Tũkugĩte tũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Cigana? Nĩ namba cigana haha kĩanda? Inyuĩ mwĩkuo mũno. Toyai Bibilia ũguo andũ arĩa mena Bibilia. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre yaku ĩkũ. Nocoke ũrore nguo ĩrĩa ekĩrĩte ũmwĩre gũkũ nĩ gũtũrĩka. To ti Bibilia ũngĩremwo nĩ kũgũ, nĩ kũnana. Mwathani arogocwo. Ta cioe irĩngĩ na ndũkoe ya thimũ. Ona Pastor Maina witũ ndarĩ na Bibilia. Pastor wa Thĩka ena ya thimũ. Uga Ngai ririkana pastor no mũhe mbeca cia Bible. Amen. Cioe rĩngĩ ya Bibilia ĩyo rĩngĩ. Kĩrĩa ũrĩrutaga thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩu nĩ kĩrĩtuĩkaga ũteithio waku, nĩ kĩrĩtuĩkaga kĩguni nyũmba-inĩ yaku, nĩ kĩrĩtuĩkaga kĩguni wĩra-inĩ wa moko maku, na nĩ gĩkuohora kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩohetwo, nĩ gĩgũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Nĩ ũguo rĩu rekei tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo methahu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa manekwo kwanyu mĩciĩ methahu nĩmo ndĩrenda tũtigane namo, tondũ Jerusalem nĩ kĩhumo gitũ. Bwana asifiwe sana. Jerusalem nĩ kĩhumo kĩa mũndũ owo. Maũndũ marĩa wanona magĩkwo kũu mategũgũkenia, maũndũ marĩa wanona magĩkwo thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ gĩaku matekũgocithia Ngai, tigana namo. We wĩ muohore nĩ kiugo kĩa Ngai. Tigana na kĩ? Namo.
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũrĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kaanani, na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Mũamori nĩwe warĩ kĩ? Nĩwe warĩ kĩ? Nake Mũhiti tiga igwĩtigĩra. Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Mũkanjĩra ũguo kandũ aya mahanĩte atĩa Pastor Dani? Niĩ nĩ njagĩrĩirwo kũmwĩra nyũkwa na thoguo. No nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nikĩo mũretigĩra kuuga nĩ ndĩramenya. No ndũngĩcenjia kiugo rĩa kĩro na ndũngĩgarũra. Mami wanyu agĩgũciara ndarĩ ũthingu-inĩ. Baba wanyu agĩgũciara ndarĩ ũthingu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aingĩ aitũ haha ona maciarirwo nĩ athuri arĩu, nĩkĩo onaga makĩhiũha gatongoria. Manyuĩte makeri. No rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, we nĩ wĩmenyete, we nĩ wĩtaũkĩtwo, na nĩkĩo umagarĩte gũthiĩ kũrengarũrĩra. Nĩkĩo ũingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩtigithũkanie na Mũhiti na Mũamori. Ũngĩrora kĩrĩa kĩarĩire Mũhiti twĩ kĩhumo-inĩ gĩaku twĩ Jerusalemu gwaku, ũrore mũrimũ ũrĩa warĩire maitũguo, ũrore mũrimũ ũrĩa warĩire thoguo, nĩguo ũrĩte baba wanyu mũkũrũ, na noguo ũrĩte baba wanyu mũnyinyi, ona noguo wĩnaguo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrengarũrĩra rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkũrenga kĩ? Rũrĩra. Ũngĩrora thĩna ũrĩa maitũguo arĩte, thĩna ũrĩa thoguo arĩte, noguo arĩte. Na wakorwo ndũkĩrĩ na thĩna, ciana ciaku irorete thĩna-inĩ, tondũ nĩ ciaingĩra njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia, no cio nĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ona twakorwo twaciarĩirwo mehia-inĩ, ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ, tondũ nĩ megũtũnyarira, nĩ megũtũnyarirĩra rũciaro rwitũ. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga, tũtigithũkanie na mahĩtia maya. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kana. Naho ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona kana ũkĩohwo nguo cia wana. Mwathani arogocwo. Ona kana ũkĩohwo nguo cia kĩ? Ona ndwathambirio na cumbĩ, ndwathambirio na maĩ, na nĩkĩo kuona Musa erekeirio iria-inĩ, nĩgetha ahote gũkũũra kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. We agĩthamba na maĩ marĩa maingĩ na akĩohorerwo kuo. Mwathani arogocwo. Nduohirwo tama wa wana. Mwathani arogocwo. Kuohwo tama wa wana nĩ kũrĩ maũndũ ũtarutirwo, nĩ kũrĩ maũndũ ũtathomithirio. Ndwaingĩririo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ndwarutirwo ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Aingĩ anyu monirio gũthambia nyũngũ ya kũhagĩra njohi, aingĩ anyu monirio gũthĩnja mbũri na maũndũ marĩa mangĩ, no ũhoro wa ũngai nduonekanire thĩinĩ wa kĩhumo-inĩ gĩaku. Tama wa wana kana nguo ya wana nĩyohirwo Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2. Mwathani arogocwo.
Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete atuoete o ta ũrĩa oire Petũrũ mũgima, atuoete o ta ũrĩa oire Jakubu mũgima, atuoete o ta ũrĩa oire Paũlũ mũgima, ona moko make me magũita thakame, moko make me magũcaina andũ a Ngai moragwo akĩoerwo nĩ Ngai. Onawe ũguo nĩguo Ngai akwĩhoeire, onawe ũguo nĩguo igũrũ rĩkwĩhoeire. Mwathani arogocwo. Ndwarutirwo, niwe wĩcarĩirie Ngai, niwe wĩmathĩirie Ngai. Mwathani arogocwo. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kĩrĩa wĩmathĩirie kĩndũ kĩega. Ngai nĩ ekũreka gĩkũre thĩinĩ waku. Ngai nĩ ekũreka wĩra mwega ũgacĩre thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Aingĩ aitũ tondũ tũtiekorire moko-inĩ ma andũ ega, kana moko-inĩ ma andũ mangĩtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai, nĩ twakorire twĩna mawonje na mawathe maingĩ. Nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha nĩgetha tũkinye ha kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga na nĩ ũthikagĩrĩria, ihumo citũ itiarĩ njega. Tũtiarutirwo ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, tũtiathambirio na maĩ ma cumbĩ, tũtiohirwo na tama wa wana. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Ngai. Aingĩ aitũ haha ũrona nĩ arume nĩ aciari, nĩ matigĩirwo irumi cia mĩthemba ĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkwerũhĩria hinya. Kĩrumi nĩ gĩthatagĩra kĩgongona-inĩ. Kĩrumi gĩta confirmĩtwo igũrũ gĩtingĩkũnyita. Mwathani arogocwo. Kĩrumi nĩ gĩthahaga gĩtarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Ndũigana kũhakwo cumbĩ, ũguo ndũrĩ mũcamo, ndũrĩ mũcamo wa maũndũ mega. Na maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo wĩkaga atĩa? Nĩkĩo nyarirĩtwo guo nĩ ngoma, tondũ ndwacemanĩrie na cumbĩ ihinda rĩrĩa wagĩrĩirwo gũcemania naguo. Ũguo nĩ gũteo ũtetwo. No nĩ harĩ na thakame irathambania na igatherania ya Jesu Kristo. Gũtiramakania ũikĩtio kĩera kĩrĩkũ, tondũ ndwathambirio na cumbĩ. Ũguo ndũrĩ na mũcamo. Nĩkĩo ũiguaga gũgĩtuĩka na ng'ania nĩ mũritu, nĩ kwaga cumbĩ, tondũ ndathambirio na kĩ? Haha harĩ mũtumia ũtangĩhiũria ngima ĩhĩe, na we wĩ mũira we kwanja weta we hau ndũngĩruga gĩkĩ atĩa, tondũ ndwarutirwo kũru. Ũguo na nĩkĩo ũracokirio kwa, tondũ ndũrĩ mũcamo. Nĩ kũrĩ mũcamo wagire wa mũciari, nĩ kũrĩ mũcamo wagire wa thoguo kana wa maitũguo, Mũhiti kana Mũamori. No mũcamo ũcio nĩguo tũramũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa twagire mĩcamo, thakame ya Jesu nĩ ĩgũtũtheria na nĩ ĩkũreka tũgĩe na mĩcamo mĩega. Mwathani arogocwo. Ririkana Paũlũ aciarĩtwo ta ũrĩa aciarĩtwo, no thĩinĩ wa kanitha Paũlũ ndarĩ na mũcamo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa andũ-inĩ a Ngai Paũlũ ndarĩ na mũcamo. Ũguo nake ndathambĩtio na kĩ? Ndathambĩtio na kĩ? No thakame ĩno ya gatũrũme ya mũthambia na ya mũtheria akĩgĩa mũcamo mwe. Bwana asifiwe sana. Na agĩtuĩka mũndũ kwendeka, agĩtiga gũtuĩka mũnyariri wa kanitha. Waya gũkorwo nyariraga kanitha wa Ngai tondũ ndwathambĩtio na cumbĩ. Waya gũkorwo nyariraga bamĩrĩ yanyu tondũ athambĩtio na cumbĩ. Ndũrĩ mũcamo mwega. Ona nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩkagwo ũkaga gwĩ tondũ wa kanua rũrĩmĩ rwaku nĩ rũru mũno. Bwana asifiwe sana. No mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ tũgũthambio nĩ thakame ya gatũrũme. Tũtigũteo bara ithuĩ, tũtikwaga mũcamo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Tũtiohirwo tama wa wana. Tũtiohirwo kĩ? Tũtiohirwo kĩ? Nĩkĩo tũtahotaga gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rũcinĩ tũrĩ ahonoku, hwainĩ twĩ irabu-inĩ, twĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, tondũ tũtiohirwo tama. No mũthenya wa ũmũthĩ, haleluya, tũkuohwo gakogo thingu. Tũkuohwo gakogo thingu. Na mũndũ ũrĩa ũranyita ũrĩa ndĩroiga ige ameni. Tondũ tama wa wana tũtiakĩohirwo. Gakogo thingu kĩremba gĩa thingu kĩrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrũgamĩrĩre tama ũrĩa tũtohirwo. Ũguo tama no tũkũrĩkia naguo. Haleluya. Na nĩkĩo kuona Jesũ Kristo tama wake wa njohero nduonirwo kana ndwahotire kuohorwo nĩ Akalidai na Afarisai na andĩki marũa. Onawe waku ndũkuohorwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uguo ũhonokio wa Ngai ndwĩthira thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa andũ mageragĩra thĩinĩ wamo, tũtiambaga kũhiũha gwĩciria nĩ Saitani. Tũhiũhaga kwamba gwĩciria tata wa mũrĩmo, tata wa kĩanda. Nĩ mũrĩ tata wa njũkĩ-inĩ? No sinjuga mũkiuga njũkĩ-inĩ na Nyambura. Tata wa njũkĩ-inĩ ndikiũĩ no. Pastor Dani nĩ kũnjĩra we nĩ ũheaga thiri. Bwana asifiwe sana. Wambaga kũhiũkĩra andũ a mũciĩ. Wagũthwo ritho wonaga nĩ gũtengerio tengere. Haleluya. Ndĩrenda tuohorwo kĩoho-inĩ kĩu. Ithuĩ tũtingĩrogeka na ithuĩ tũtingĩnyitĩka. Haleluya. Mwathani arogocwo. Wona thĩna tiga kũũhocia he brother yaku ũrĩa mũkũrũ. Onake arĩ ona thĩna tawa. Na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, ndĩrerire andũ. Bwana asifiwe sana. Saitani ndarabatara thakame ya mbũri kana ya ng'ombe. Arabatara ya andũ arĩa athi. Tigai kũmakio nĩ acio marathĩnjĩra mbũri mũtitũ matikae gũkũhĩnga. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranĩtie nawe tondũ we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ na ndũkuonekana. Na nĩkĩo rũrĩmĩ rwaku rũtarĩ mũcamo na rũtarĩ ũndũ rũngiuga mwega na rũtarĩ kiugo rũngĩaria kĩgima kĩa nyũmba ya thoguo kana kĩa nyũmba ya nyũkwa. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkuohorwo nginya nĩmĩ-inĩ citũ. Mwathani arogocwo. Tũgĩe na mĩario mĩega ĩ mũcamo. Wona thĩna tiga gwĩciria nĩ cũcũ wanyu ũrĩa ũtuĩtwo. Twakĩohorwo. Ugai ameni. Kana tiguo andũ a Ngai. Tũkuohorwo ũcoke ningĩ ũke wabici ũnjĩre atĩ niĩ ndeng'eretio nĩ tata witũ ndirakoma. Ngakũingata na maĩ. Tondũ mũndũ wohorwo nĩ oho. Rũrĩra rwatuo nĩ rweka atĩa? Bwana asifiwe sana. Rũrĩra rũrĩa rũgiĩte andũ nĩ rwa mĩrimũ. Mwathani arogocwo. Na rwa mawaganu. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie kwarĩria mĩrimũ ya ndĩra tondũ nĩ iguaga. Mwathani arogocwo. Mũrimũ ũrĩa warĩire mamu wanyu tiguo gũkũrĩa. Mũrimũ ũrĩa warĩire baba wanyu tiguo gũkũrĩa. Mũrimũ ũrĩa ũrĩaga andũ wanyu tiguo gũkũrĩa. Nĩ twarega na nĩ twarĩria mĩrimũ yothe ya ndĩra ithuĩ ndĩgũtũnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ kwanyu mũthikĩtie andũ aingĩ mũno nĩ cancer. Mũrimũ ũcio nĩ tũkũwarĩria na tũwĩre ũikare kũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rwa cancer. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rwa diabetes. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rwa arthritis. Nĩ tũkũrenga rũrĩra rwa ũgũrũki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona rwa asima nĩ tũkũrenga. Rũrĩra rwa kĩbaba nĩ tũkũrenga. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mena andũ magũaga kĩbaba
uhoro ucio ni wakinya muthia thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya Jesu Kristo nĩ kũrũgamĩrĩra maĩ ma cumbĩ. Nguo yake ĩrĩa ĩracukĩirwo mĩtĩ nĩ kũrũgamĩrĩra tama wa wana. Ũguo nĩ aranyarirĩkire nĩ tondũ witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũkuohorwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ tũkuohorwo. Nĩ tũkuohorwo. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatano gakoiga gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio, no rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria haha no nyite wega. Mũthenya ũrĩa waciarirwo niĩ nĩ njĩragwo nĩ nderagwo nĩ maitũ mũnyinyi mũthenya ũrĩa ndaciarirwo kwarĩ mweri wa ĩrĩ, kwarĩ mweri wa 10 mweri 10 mweri wa ĩrĩ nĩ ũrĩa twahenanirie kĩbandĩ tũgĩthiĩ kuoywo gwa Kenya Army. Ũguo nayo korwo nĩ wahenanĩtie nĩ haku. No nĩ ndahenane na Ngai nĩ anjoheire. Rĩu nĩ twahenanagia mĩaka tũkĩoya ibandĩ. Katiguo George. Nĩ twahenanagia ũkongerera mĩaka kana ũkaruta. No date yakwa ya gũciarwo nĩ mweri 10 mweri wa 10. Ũguo tũrorete birthday yakwa na ndikwenda tũmĩ-celebrate bata no kwĩra Ngai rathima bishop witũ. Na waka wĩna kanyamũ ũngĩndehera ndũkangũrĩre sati tondũ gũthiĩ kũngũrĩra ya raithi, ndehera mbeca ngegũrĩre. Mwathani arogocwo. Kana ũndehere mũbuto wa gĩkomba mũraihu kũgũrũ asa. Ndehera mbeca ũnjĩra ici ndakũnengera cia mũbu. Ti ũthiĩ ũngũrĩre mĩbuto na kuu atĩ ũnyonage naguo haho gatinda ũkiuga ũrĩa ekĩrĩte nĩ niĩ ndĩragũrire. Na rĩngĩ ndũranjigana. Ũhana bero bottom. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo waciarirwo angĩ moigĩirwo mbu. Angĩ moigĩirwo kĩ? Gũtirĩ mũtumia ũciaraga agĩthekaga. No moko-inĩ ma Sifura na Pua marĩa wagwĩrĩire makorwo matiarĩ moko matheru moigire mbu. Tarora gĩkĩ gĩaciara kĩirĩtu na gĩkwendaga kĩhĩ. Ĩyo nĩ mbu. Werwo nĩ kahĩ ka nĩ kairĩtu. Kiuga ndaciara mathai-inĩ rũũ wake. Na tiwe ngwenda. Ĩyo nĩ kĩ? Nĩ maũndũ marĩa wambire kũigua matũ-inĩ maku waciarwo. No magũikie thĩna-inĩ na no magũikie ruo-inĩ. No tugire tũtiramaka. Thakame ya Jesu Kristo no njigo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩinũkio mũciĩ. Ũkĩra nĩ wĩhio na ng'ania rĩ. Tene ciana nĩ ciabaragio mũno ti ta rĩu. Andũ moimaga ng'ongo na ng'ongo gũthiĩ kuona mũtumia waheo kana. Angĩ magoka na ngũ, angĩ magoka na tũkuo, angĩ magoka na iria na indo iria ingĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũrĩ o mĩario ĩrĩa yaragio. Ndũgecirie nĩ andũ othe makwendire wacia. Ona kũrĩ moririe atĩrĩrĩ. Na ndũkorie ndarĩha. Na Kaĩ gaka gatihana ithe wa ng'ania. No gake reke twĩtĩkie noga. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩ mathai no woririe atĩrĩrĩ. No ũyũ no mũriũ wakwa kweri. Rĩu no inege. Rĩu we nĩwe ũinegene rĩrĩa wanegeneirwo. Na rĩmenyekaga mũndũ ego wake nyũmba. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania maũndũ marĩa mekirwo na maũndũ marĩa maririo. No twĩ haha tũtue rũrĩra na tũrenge rũrĩra. Na tũrute igongona rĩa kũrenga rũrĩra. Nigetha maũndũ marĩa maririo na marĩa twaciarĩirwo thĩinĩ wamo matige gũtũkinyĩra na matige gũtuma thutha.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa twanekora twĩ thĩinĩ wamo. Haleluya. Ti andũ othe moigaga mwana nĩ mũthaka, kana tiguo? Ti ritho rĩothe rĩa kũiguĩrĩire tha tondũ wĩ mwana wa mathaa merĩ. Ti ritho rĩothe rĩa kwĩonire gĩgũkenerera tondũ nĩ waciarwo. Ti ritho rĩothe rĩa kũiyũkirie. No gũtiramakania andũ gũtirĩ kũndũ megũtũtwara tondũ nĩ harĩ na thakame ĩrĩa ĩrĩ na hinya, ĩrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro wayo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũhoro wa kũgaragara thakame-inĩ nĩ kũgaragara moko-inĩ ma mehia, kũgaragara waganu-inĩ, kũgaragara maũndũ-inĩ matiganĩte. No rĩu wĩ mũgima no ũhote gwĩtuĩra matua. Ta rũgama na magũrũ maku. Bwana asifiwe sana. Ta wĩnogore hanini. Uge ndethukia rĩ. Ndĩraigua rĩu ndĩ mũndũ mũgima. Ona ndarora rĩ. Ndĩrona ndĩ mũndũ mũgima. No hote gũtua matua. Nĩ nduĩte matua. Na matua marĩa nduĩte nĩ magũtigana na maũndũ ma wana. Nĩ magũtigana na rũrĩra rwa gwakwa kũrĩa njiarĩirwo. Rũrĩra rwa gwitũ kũrĩa njiarĩirwo nĩ ngũtigana naruo. Ngũrũrenga ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ gwitũ kũrĩa njiarĩtwo, ndĩrenda gũkũhe example ũrĩa tũgwĩka na ndũkae kũnoga. Njiarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Rahab Waithĩra. Nĩ akuire. Na akuire na road accident. Na akuire ena mĩaka 34. Na maimamu agĩkua na mĩaka 34, ahikĩte na mĩaka 17, nĩ ahotete gũciara ciana 7. Ũguo ahikĩtie mũirĩtu mũnyi. No nyina mũmũciari rĩ, niĩ nĩ niĩ ahũthagĩra. Na andũ akamba Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩmwendete my uncles. Twathiaga na cũcũ. Nĩ ũrona haha nĩ ndogete. Bwana asifiwe sana. Ndio nĩ wega kumbũra. Githĩ tũthiũkire kumbũra. Ona ũyũ ndoĩ ndĩ mũro. Twathiaga na cũcũ witũ wa Kamba. Tondũ mami witũ nake nĩ atumia arĩa mendete kũũra. No na atumia tawe ahana exactly o ũguo hana. Wendete gũtinda ũkĩũra nĩguo ahana. Wenda kũmenya ũrĩa maimamu ahanaga. Ahana ota. O ũguo wendete gwĩka atĩa. Tarĩ kũrĩ wĩ haha wohete mĩrigo. Ahana mami wa Bisho. Niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ kamwana kanini tũgĩthiĩ na cũcũ. Na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga cũcũ ahũthĩre. Tũgathiĩ marigũ-inĩ na ikwa-inĩ. Akanjĩra gĩthirĩ wa nyina, mami witũ atuĩtwo nyina. Gĩthirĩ wa maitũ. Tahukahukũria haha. Niĩ ngakĩhukahukũria ndĩ kamwana kanini. Akanengera. Tathika kanyamũ gaka haha. No ndiamenyaga nĩ. Ndiamenyaga nĩkĩ. Ũguo ndĩ mũrogi njo. Ugai ameni. Na nĩkĩo ona ngĩhota kũrogora na kũro. Tondũ ndambĩrĩirie kĩ. Nĩ hakuci. Nĩ ihinda rĩa kumbũra. Mwathani arogocwo. Ngona ningĩ nĩ tuima irigũ-inĩ rĩrĩ. Tũgathiĩ gĩkwa-inĩ. Na cũcũ nĩ warutithirie wĩra mũru na ũkome ũhoro ndwanjĩkire wega. Akanjĩra tahukahukũria haha. Mena mũtumia warĩ wa rika rĩake wetagwo Wambũi wa Wando, na mũtikanjigue famĩlĩ yake nĩ ndongu no itũteng'erie. Bwana asifiwe sana. Tahukahukũria haha. Tathika tũindo tũtũ haha. Mũhaka wa mama guo rĩ wĩ harĩa. Nĩ ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ tũthiĩ. Kwanja ndathiaga tondũ nĩ cũcũ woi. Nĩ cũcũ weka atĩa. Andũ a Ngai nĩ cũcũ weka atĩa. No ũkararie cũcũ. Na hĩndĩ ĩyo menya nyũkwa nĩ ũrĩte ũguo wĩ moko-inĩ maco. Ũgũcoka ũthiĩ kũ. Githĩ ti nginya ũgĩathĩke. Akorwo nĩ kũroga kũrarogwo tũro. Kwenda kũma gwĩke atĩa.
hakuge toinathi ukiumaga to ugathi ukahukuria ugathika no ni ndio ni ndu ciathikagwo. Bwana asifiwe sana. No hindi ya ũgima wakwa nayo taũku wa maũndũ nĩnyonaga ndarogete tene. Bwana asifiwe sana. Tondũ twarĩkia gũthika tũindo tũu tuothe akĩnjĩra nginya tũthiĩ tũhukahukurie riko haha gatagatĩ mahiga-inĩ gũtarĩ gwakia mwaki, akĩenjenja akĩnjĩra ĩkĩ kanyamũ kau hau na ndũkeremo ndirĩ ndera mũndũ. Nĩ kanitha wa Ngai ndĩre ti mũndũ ndĩreka atĩa, tondũ cũcũ ahota kũngĩra tondũ nĩnjĩrire cũcũ arĩ mũru mwathani. Bwana asifiwe sana. Tugacoka twarĩkia hau riko-inĩ ngaikarĩrio gateke hau ka magũrũ maigana, ngareherwo iria imata. Ndarĩ mũrĩi, iria rĩa kilo 2 ndanengeragwo na kĩmũkebe ũguo ngoigia kokokokokoko. Andũ marĩkia kũroga manyuaga iri, nĩ ũguo nĩguo ndakũrire njũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Nĩ hĩndĩ njĩkaga mathabu rĩrĩa twathiũrũrũkire mĩgũnda ĩyo yothe na tũgĩthiũrũrũka hau riko-inĩ rĩa cũcũ, maitũ ndaninire ciumia 2 atakuĩte. Ũguo cũcũ arĩ mũro na akuire ena mĩaka 34, na ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno, no Ngai nĩaheaga roho wa kĩririkano. Nĩ ũĩ kũrĩa guothe ũgereire, na tiga nĩ Ngai o nawe wanohwo njohe ugaima uburai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ndathire na ngĩra my uncles na mami wanyu ndarĩ mwega, makĩnyarara othe. Mami wanyu ndarĩ, cũcũ ndarĩ, nĩ kĩhonoko gĩkĩmũreigĩrĩra. Ũngĩhota atĩa rĩu kũu kĩu nĩ kĩrumi? Ngĩmwĩra reke kĩndĩ. No cũguo ndarĩ, mami wanyu ndarĩ mwega. No nĩngĩkenagio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩakĩhonokirie. Haleluya. Tũgĩũka kũmenya ũhoro wa gũtua rũrĩra rwa kĩhumo gĩa kũrĩa Waithĩra aciarĩtwo, tũramenyire twĩna mũtumia ũyũ tũrĩ agima atĩa. Ũguo ndũrĩ mũcere kana tiguo? Na tũgĩthondeka gĩthomo na ngĩthiĩ ngĩmera, inyuĩ andũ a Jerusalemu, ndoka kũmwĩra gĩkĩ kĩhumo kĩanyu nĩkĩo kĩmũrĩaga. Mama makĩrorwo ũramenyeire kũ? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria Jerusalemu tũmĩre tigane na ithuĩ, tondũ tũrĩ agima na matua marĩa tũtuĩte nĩ magũtungata Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngĩrarĩria gĩthomo kĩarĩ kĩnene kuo na tũgĩthiĩ na ngĩmera ũrĩa ndendaga kũmera, maigue kana mete makalarie kana. Bwana asifiwe sana. Tũgĩũke mwena ũyũ ũngĩ wa kũrĩa Nding'ũri agĩciarĩtwo, nĩguo gũthomithia ndĩragũthomithia wone harĩa kwambĩrĩria ũhoro. Mami witũ akua na road accident. Baba witũ nĩ njamba. Ugai njamba. Nding'ũri nĩ nja. Mayan kosma kĩambĩrĩria kuga nĩ tũkũgaya ciana, Ngai nĩiguĩka atĩa, Ngai nĩiguĩka atĩa. Baba kiuga tũtiaciarĩte na inyuĩ, reke ndĩ thĩna na ciana. Nĩ mũtumia ũrorĩte ciana icokio ha. Twagĩrirwo nginya na nyenje cia gwitũ kamba, tũkĩrehwo gwĩ cũcũ. Cũcũ ũyũ twakorire agĩtwĩra na gũkũ nĩ tũhoyagĩra cai, nĩ tũhoyagĩra irio. Ngĩmũria nĩkĩ kĩu? Tondĩ aigue, tondĩ akĩte atĩa? Njiguĩte ũhoro wa kĩ? Wa mahoya. Agĩtũruta. Cũcũ ũcio nowe ũkũnjoya. Akĩnjĩra John na ndarũ mũnjĩte John, na nĩguo andũ aitũ othe manjĩtaga John. Ndarũthĩrĩria rĩ, nĩ ndĩrona Ngai nĩ agagũtwara haraihu mũno tungata-inĩ. Ke ngũtware nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ ũrĩa ũhoyaga rĩ, nĩ njiguaga hena kĩndũ thĩiniĩ gũkĩambĩrĩria kũmera kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtahandĩtwo mwena ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa icũcũ wa mami witũ rũhĩ ĩne aya andũ nĩega.
Bwana asifiwe sana. Gukiambiriria kumera kindu kingi na hindi yo ngihoithia na ndimwirite uguo na mitambo-ini ri ati ni rwimbo rwa mahoya nderagwo ati tombe tuine nyimbo cia mahoya kaina rwimbo rwa ndaci ngucia ndaci yoimite na kuria kwa mami witu. Bwana asifiwe sana. Ndui kurio nyimbo cia uguruki itiagaga ngirerwo ngitwarwo nyumba-ini ya Ngai. Bwana kumenya guthoma kiugo kia Ngai kirikaniro kia mbere kiagurirwo 1986 mweri 2 mweri wa kenda ndamurwo the first anointing ngiambiriria kumenya haya anga guku ni kwega gukinya 1988 cucu uria wandu arite kanitha nake agika atia no atigirie handa. Bwana asifiwe sana. Na andu aitu ni manegenaga muno ona Reverend Rachel ni rigite kwirwo ni my sister ni cucu wandurikitie tondu cucu ndakoragwo na mbeca no tugithi kanitha nake ni akona mbeca ciakwa cia thubu na ida acio angi matindaga mang'ethe mutungatiri aroragwo wega kuma te mwathani arogocwo ona Musa arorirwo wega kuma te cucu ni ameraga thiagai uira wa mangagurirwo gacoda na kamugate getagwo hafu moko imaga ciringi na thumuni na ninge kinya mucio ngonanwo. Bwana asifiwe sana. Mutungatiri ambagiriria kurorwo ki cucu agituma nyende kanitha wa mbere ni tondu wa thubu na idathi ugai ameni hari o kiria kigucagiriria ni tondu wa gacoda na kamugate waga kurugira mwito waku umenye ndwikinyanira uguo no nginya urugire anointing. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo ngigitigwo kigongona-ini 1988 ni cucu witu ahuruka mweri we na mweri 10 ngitigwo kigongona-ini na ndahandwo kigongona-ini ndagikura githeti ni uyu. Bwana asifiwe sana. Batie ni kurengarurira ruriku batie ni kurengarurira ruriku rwa tubugo turia twanako na kiria ni kihumo kiuru ni gitagia thakame kurega na kuga ni twaregana na premature death kuma kihumo-ini kia mami witu. Bwana asifiwe sana. Ndamuhe rugano rwakwa. Bwana asifiwe sana. We nawe withorie na nona mathie guku muguthie mwe. Bwana asifiwe sana. Ndirugo mwetereire ai andu ni moimaga kuraihu andu Ngai. Mwathani arogocwo githe tutiakimenya uhoro wa rurira githe ndwamenya na kuria no gukorwo gwi guthogothanu no guku kungi gukorwo gwikwe. Mwathani arogocwo no ukore gwa cucu wanyu wa baba wanyu ni kwega gwa cucu wa mamu wanyu niko we niwe ukumenya ikinya riria ugukinya na mwanya-ini uria ukurugama. Mwathani arogocwo naguo ndiu rwariro wau no hindi nderagwo hoithie ri ni twikwa mami witu ndainagira baba witu tondu baba nake ari athuri aria matendete kugura mutu ona agikua ai maibadha ciake mutikuria ni muguikaranga ithu tutukitie mami witu kuheana baba witu tikau ndagitinda wira muthenya mugima atiri agithukumira arume ari age wiki ndari mukigu uguo niguo atarie na ni wega kuga uria okohe karoho kanjemaga kaukari Ngai arogatinia. Mwathani arogocwo no mwena uria ungi wakwa mami witu na cucu witu ucio wa mami ni aheani magathira ona tondu maroga ni aheani magathi ni ndiki uria gugithia. Bwana asifiwe sana. Riu twikuria na mami witu ri ugai nderwo hoithie tondu akiambiririe kuhoithia tene ri na oi baba ni wandeire na oi wega ndi baba munyinyi
waga kundeithia no ngateithia njiarwa. Githĩ ti cio ndĩragĩteithia? Mwathani arogocwo. Baba waga kundeithia tondũ nĩ ndoĩ baba ti mũheani, no ngateithia kĩ? Na tareke ngwĩre, baba nĩ atũrugĩire mĩaka yake yothe maĩ mamugahurũka kuma 1981 nginya rĩrĩa ahurũkire 2003 ndahikanirie. Akiuga ngũikara na ciana, ngũikara na ciana, no nĩ ndamwĩtagia ndĩ mwena ũrĩkũ? Waga kundeithia no ngateithia. Rĩu ona ndagĩũka gũkũ gwa cũcũ ũyũ mũhonoku rĩ, ngĩkĩrwo hoithio ũrĩa hoya. Cũcũ nĩwe wanjĩrĩirie gũkũ aragia gucĩ gũkũ nyĩmbo icio tũtiendaga. Ngĩkunyũrũrũkio ngĩrutwo rwĩmbo rwa maho. No kũrĩa nĩ rũhĩ mekaga atĩa? Ũgĩciria nĩ wego, Ngai arotũteithia. Tũkĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na nĩ tũrutĩte wĩra kũrengarũrĩra rwa kĩhumo kĩa mami witũ nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame. Kũrengarũrĩra rwa kũrĩa Waithĩra aciarĩtwo na rĩtwa rĩrĩa etagwo Mũithĩra, Waithĩra andũ. Mwathani arogocwo. Na gukarĩ ndarĩ mwĩthaga na nĩ tarĩ mwĩthaga. Ũguo we ndũgatinde ũgĩkĩria ũhoro ha. Nĩ wanyita? Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame, Ngai atũcokirie thutha kuma ihumo-inĩ citũ. Na ndĩramũrutĩra ũira wa kĩgongona gĩkĩ na mũciĩ wakwa. Tũkĩona thĩna harĩa ũrĩ, tũkĩona ruo harĩa rũrĩ, na ihinda rĩtarĩ kũnene tũgĩtana mũcemanio na ngĩtarĩria my cousins, my uncles, Mwathani arogocwo, na ngĩmera thĩna harĩa ũrĩ, na ngĩmera niĩ ndĩ mũira. Cũcũ akĩnyenjithia gĩkwa ngathika kĩndũ ito. Ũguo wona ngĩkũhoera ũkahona, nĩ moko kũhota kũhurahuria na gũthi, nĩ ngahurahuria mũrimũ ngaũthengia, ngakũmba roho mũthe ũkahona no keinũkĩra. We nĩ harĩ rwĩmbo wainaga mũrĩ anyinyi? Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre nĩ ũĩ kwanyu wega na nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũrabatara kũgweta, nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũrabatara gũkararia, maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkararia nĩ ũmoĩ, tondũ kĩhumo gĩaku nĩkĩo gĩkũrehagĩra thĩna, nĩkĩo gĩgũciara gĩgũtũrĩtie ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ tũrĩ ohore na tuoka gũkararia ihumo citũ, tuoka kũrengarũrĩra rũrĩa rũtũkinyagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tarora rĩtwa rĩu ũtuĩtwo. Ta rĩu rĩ, niĩ rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo John Gĩthirĩ, nduĩtwo brother ya baba. Na brother ya baba nĩ arĩa ũiguaga andũ a maumai matoĩ kuga thai ta thai akaithai. Nĩ acio. Nĩ arĩkũ? Nĩ acio. Nĩ ũmwe wa arĩa mathondekaga mĩcinga ya kũragana. Ta njĩrai kana ndĩ handũ hega. Nĩ mũrona ndĩ handũ hega. Kũrĩa nĩ mĩano mũgũthika. Ũrĩa ndoka ndaciarwo na ndatuo nĩ ũrathondeka mĩcinga ya kũraga hĩndĩ ya mbara ya Mau. Na thondekaga akĩneanaga, na ndioragaga nyamũ, yoragaga kĩ? Ngai wako, Mwathani wako. Ũngĩremwo nĩ gwĩtigithũkania na rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo, ndũngĩtobora. Na tareke ngũhe thiri na matikaigue. Gĩthiri ciothe iria ituĩtwo mũthuri ũcio mena mĩaka 30 gũtirĩ magego ma mbere haha. Ona menyagĩrĩra maya makwa mũno. Ona ingĩona nĩ wa njogotha, nĩ njigaga guoko haha ndikae gũtũkia ithire irĩkũ. Tondũ nake nĩ athegethirwo ngudi ya magego na akĩgũthwo akuire atarĩ ritho rĩmwe. Rĩu niĩ ndikĩndũ menyagĩrĩra ta magego nari, tondũ ũrĩa nduĩtwo agerete ha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
na agitiga ciana ciake na thina ona nĩ ithuĩ tũcithomithagia na mũtumia ũyũ ciana cia ciana ciake kana tiguo. Bwana asifiwe sana. Ũiti wake na niwe mũhunjia wanyu atue tutiga wĩra kana tuthi na mbere. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Ngai nĩ atũiguĩte na nĩ atũthikĩrĩirie, onawe Ngai nĩ egũgũcenjeria rĩtwa, onawe Ngai nĩ egũkũgarũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No tuĩke mũndũ wa mwanya thĩinĩ wa family-inĩ yanyu, no tuĩke mũndũ wa bata thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, ũtuĩke mũndũ wa mwanya thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Alafu baba witũ ũcio nduĩtwo harĩ rĩtwa etagwo mũthabari tondũ ndakindagĩria mũtheri arogocwo etagwo mũthaba. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona nginya niki nĩ mũciĩ andũ acio wĩtagwo marĩtwa macio ciothe tũcirege thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ metanagio mũndũ kũringana na ũrĩa baba imaga gĩthũngũ akoma ndia nĩ oragira ndakwĩra family ya baba nao rĩ nĩ andũ akathuri arĩa kũrĩra responsibility. Nathiaga thukuru ĩkĩroka kũhingo nĩguo thia kũgeithia nyina ndia agĩcoka thutha wa mĩeri ĩrĩa agakorwo ciana ciacokire weihũrĩrie hau hangĩ mwathani na nĩwe ndue. Bwana asifiwe sana. Nĩoyaga magũrũ thukuru ĩkĩroka gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Akoiga ndathi kũgeithia maitũ cũcũ witũ wa ndia nĩ hĩndĩ arakuire nĩ hĩndĩ tũramũthikire. Baba tũraga kũu na nĩ mũthuri wĩnagwa na atigire ciana rũciũ nĩ ikaroka kĩ na hĩndĩ gũtiekĩrĩ thimũ atĩ nĩ egwethwo acokaga agoke anyihĩtie acoketie moko na thutha. Bwana asifiwe sana. Na akaingĩra na akoria kana nĩ kũru arĩa tũtuĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Reke ndore kana ndĩ handũ ndĩrorĩra responsibility nĩgetha here tondũ nĩma nĩ moragĩra. Bwana asifiwe sana. Baba witũ ũrĩa nake woimĩtwo thutha nĩ baba witũ maĩ mahiũ. Kende mũhe ng'ano cia gwitũ nĩgetha mũmenye ũhoro wa kũrenga kĩ ũcio nake mũthuri ndiĩ ataimaga atĩa okaga o gũciara kana ningĩ kani na mĩeri 9 ndagacoka agacoka ningĩ gagĩciarwo no na bende gwĩka atĩa irio cia mũciire ndegwĩka atĩa na nĩ baba witũ mũko githĩ ndũrakĩona harĩa umĩte. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtwarega. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩ njohi ya mbere kũraga andũ maĩ mahire yoragire andũ yoragire baba ũcio nĩ wa mbere ya kũina rwĩmbo ona mwahoria tawa no tũkũ. Rĩu mami witũ ũyũ o wa gũciara tu na gũkerera ona ndaiguire ru wandonire tarĩ ũho kĩyero tũteithie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bararia imoko manyu na igũrũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai titherũ tũtuĩtwo marĩtwa ma andũ aganu, tũtuĩtwo marĩtwa ma andũ manaita thakame, tũtuĩtwo marĩtwa ma andũ matarĩ na responsibilities mĩtũrĩre-inĩ yao. Twĩkorete hatĩka-inĩ ya ihumo itarakũgocithia, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire. Ngai tũhotithie, Ngai tũhotithie, Ngai tũhotithie. Ambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa, Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo, nĩ niĩ njũkire kĩgongona-inĩ na nĩ ndĩremenya na nĩ ndĩretaũkwo ndereirwo mehia-inĩ, ngũrĩire mehia-inĩ,
Thereirwo waganu-ini ngũrĩire waganu-ini ona rĩu ndĩrĩ o mũndũ mwaganu no nĩ ndahoya gũtherio nĩwe nĩ ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa nĩ ndetigithũkania na iciarĩro rĩakwa ndeyohithania na thakame ya gatũrũme thakame ĩtacenjagia thakame ĩtagarũrũkaga thakame ĩho makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani Ngai ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa ndarengarũrĩra rũrũ ndatua ngarũrĩra rũrũ nĩ rũnyarirĩte mĩaka mĩingĩ nĩ rũthumbũrĩte mĩaka mĩingĩ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarũrenga nĩ ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa nĩ ndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa nĩ ndetigithũkania na mĩrimũ ya kĩhumo gĩakwa njiarĩirwo mehia-inĩ no kuo ngũrĩire no kuo njiarĩire ciana no kuo hikĩire na ngahikanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai njiguĩrĩra tha he maũndũ ndatagararĩirwo ndiathambirio na cumbĩ ũguo ndirĩ mũcamo ndakũhoya ũhe mũcamo ndakũhoya ũhe mũcamo ndakũhoya ũhe mũcamo ndanĩrĩra na mũgambo mũnene ũhe mũcamo tondũ ndiathambirio na maĩ ma cumbĩ ũguo ndirĩ mũcamo kĩrĩndĩ-inĩ ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ tondũ ndiathambirio na cumbĩ Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha ũthambie ngĩe mũcamo ndige gũteo nĩ andũ Ngai andũ meciragia nĩ roho wa rejection no nĩ kwaga gũthambio na cumbĩ ũguo ndirĩ mũcamo rĩrĩa ndĩrĩ andũ-inĩ nĩkĩo mathinĩkanagia ndirĩ mũcamo rĩrĩa ndĩ kĩrĩndĩ-inĩ nĩkĩo gĩthinĩkanagia ngeciria nĩ rejection no nĩ ndataũkwo nĩ kwaga gũthambio na maĩ ma cumbĩ Ngai ndakũhoya ũthambie Ngai ndakũhoya ũthambie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ndakũhoya ũthambie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ndakũhoya ũthambie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thank you Lord ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo nĩ mũranyita harĩa tũrĩ Bwana asifiwe sana waneciria nĩ rejection ũraface no wanakora nĩ mũcamo ũtarĩ tondũ ndwahandirwo cumbĩ thĩinĩ waku Ngai arogũteithia Ngai arondeithia thank you Ngai tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngwenda kũgĩa na mũcamo ĩra Ngai akũhe mũcamo mwega kũgerera thakame-inĩ theru ya gatũrũme thank you Lord ndũrĩ mũcamo ndwendagwo harĩa wathiĩ no gũthinĩkanio ndũtĩagwo nĩ kwaga mũcamo tondũ ndwahandirwo cumbĩ thĩinĩ waku
Ngai etekera tugie na mucamo. Ngai etekera tugie na mucamo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ira Ngai akuhe mucamo. He ikinya ria tagarariirwo ukiaga guthambio na mai ma cumbi. Ukiaga mucamo thiini waku. Ngai arotuteithia. Ni sawa. Thank you, Lord. Ngai witũ toria tũraga muoyo. Twahoya ũtũtherie na ũreke tũgĩe na mũcamo mwega. Tondũ gũikinya twatagararire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kĩthambirio na maĩ ma cumbĩ. Ũguo matirĩ mũcamo kĩrĩndĩ-inĩ. Ũguo matirĩ mũcamo rĩrĩa marĩ andũ-inĩ. Ngai tũhe mũcamo mwega. He kĩgongona gĩkĩ mũcamo mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rũgama na magũrũ maku. O harĩa ũrĩ na wambararia moko maku na igũrũ. Nĩ ma wĩ Ngai. Nĩ twetaũkwo na nĩ twemenya. Twakũhoya tũhe mũcamo. Twakũhoya tũtigithũkanie na maũndũ marũrũ marĩa tũkũrĩire thĩinĩ wamo. Reke tũgĩe mũcamo mwega wĩra-inĩ waku. Nĩkĩo nĩ twarenga rũrĩra rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Asifiwe sana. Atĩ ndũigana kũhakwo cumbĩ kana ũgĩthaywo nguo cia wana. Ti ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Nĩ niĩ mwene ndetwarire nĩ ũngĩrira. Uga na hinya nĩ ũngĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathania akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira. Ndingĩrira. Nĩ
Nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire Raya na gũkuĩ no ta kũmwe ikaraga ndĩharĩirie njeterei Nĩũngĩrira asa ndingĩrira Nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩatwĩtaga tũke tũnyue na nĩũngĩrira asa ndingĩrira na nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire ũhonokia-inĩ ti kũnyitwo niĩ mwene ndatwarire ndeire nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndeire arata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra monoka nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire arata kwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire ndĩendeire nĩũngĩrira asa ndingĩrira nĩũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndatwarire Thank you, Lord. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jehova, tũkĩte nĩgetha tũrengerũrĩra. Twarengarũrĩra rwa ihumo citũ. Twarengarũrĩra rwa ihumo citũ. Twetigithũkania na kũrĩa tũciarĩirwo.
twetigithukanie na magongona mothe ma waganu, twetigithukanie na magongona mothe mohoi wa mihianano, twetigithukanie na magongona mothe ma ihumo citu. Aciari aitu aingi ni marutaga mawira ma waganu, aingi aitu ni maitaga thakame, aingi aitu ni marengaga irimi na makagimarania. Ngai twetigithukania na thakame no, twetigithukania na uru uyu, twarengarurira ruru thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru. O mundu ni atumure kanua gake, ere Ngai ni ngwenda nguo ya uhonokio waku. Uga na hinya, ni ngwenda nguo ya uhonokio waku. Ta moyo ni ndiwirireirie muno, ta moyo ni ndiwirireirie muno, ta moyo ni ndiwirireirie muno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Ugai amen. Neiga na merireirie tama wohonokio. Ndirona moko wega. Bwana asifiwe sana. Nimwihareirie. Bwana asifiwe sana. Nimwihareirie. Nimwihareirie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amuthiraini Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndwatheririo na ndwathambirio na maĩ ma cumbĩ. Ndatheria maĩ maya Mwathani matũme andũ aya magĩe mũcamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, na arĩa arwaru mahone, arĩa ohe mohorwo. Ndarengarũrĩra kũgerera maĩ-inĩ maya, ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme, na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Mwathani, kiria ngutheria unjirite ni ugutheria. Jehova, andu aya manatuika kindu ki magigi maitho-ini ma andu, ndamatigithukania na giko giothe kia daimono, ndamatigithukania na giko giothe gia saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai amen. Ndamutheria inyuothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho. Turi ohore, turi atherie thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai turi atherie thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai turi atherie. Ndugame haha uguo amukirai. Ugai amen. Kamuri ingi atia. Ugai nĩ tondũ wa Mwathani nĩ twatherio na thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai tũrĩ atherie, tũrĩ atherie, tũrĩ ohore. Tũtiriugaga tũtithambĩtio na maĩ ma cumbĩ, ithuĩ tũrĩ athe na maĩ ma ndĩrahũthĩra me thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma Alawii. Musa nĩ ahũthagĩra maĩ na thakame, no niĩ ngũhũthĩra maĩ na magu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ atherie na arĩa arwaru mahone. Amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haleluya. Abotige hanini George, nigetha mũigue amen ya andũ anja. Haleluya. Nimutwendete, nimutwendete. Ugai amen. Ugai tũrĩ ohore, tũrĩ atherie na itũũra rĩrĩ rĩmenye tũrĩ ohore, tũtirĩ a kũrogeka ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai amen. Semeni amen. Haleluya. Tuirie twaku nĩ tũnini we muthe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ amwendete na mũrĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Na mũtikareke daimono imũhake gĩko rĩngĩ. Saitani ndakamũhake gĩko rĩngĩ. Saitani ndakamũhake gĩko rĩngĩ.
Daimono itikamuhake gĩko mũrĩ atherie mũrĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩndakena nĩ kũmuona. Githĩ mũtiona to nginya hunjĩrie harĩa mbere? Bwana asifiwe sana. Mũrĩ ahonoku. Nĩ mwendete Mwathani. Kĩamũkĩrei kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nĩ mwangegia Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩaku. Ndarengarũrĩra rwa mawaganu. Ndarengarũrĩra rwa ikuũ. Ndarengarũrĩra rwa mĩrimũ rũrĩa rũkinyagĩra andũ aya. Nĩndarũtuanga. Ugai nĩtwarũtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega na muge amen. Thank you Lord. Nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi mwega. Ndeithĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndamatheria na maĩ marĩa wamũrĩte. Matiatheririo na maĩ ma cumbĩ. No maĩ maya ndĩmamũrĩte na ngamatheria. Na ngamamũrĩra kĩgongona-inĩ. Arĩa arwaru mamũkĩre kũhona. Arĩa megũtuĩrĩirwo gĩkana na premature death. Ndaregana na ikuũ cia daimono. Ndaregana na ikuũ cia mĩrimũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Ugai tũrĩ atherie. Nĩkĩ mũtaranĩrĩre andũ a thĩinĩ. Ugai tũrĩ atherie. Tũrĩ ohore. Tũrĩ atherie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 30 nĩ moĩ guoko igũrũ. Mũrĩ aingĩ arĩa makinyĩtie wewe kinyĩtie mĩaka 10. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ twatherio na maĩ matheru. Twĩtĩkie tũrĩ atherie. Na mwamũkĩre hinya wa ũhonokio. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndehera maguta macio Pastor Dan. Pastors wote wanilete hiyo mafuta hapa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Na mũike haraka. Pastor thiĩ mateithie na hau marehithie maguta macio. David maĩ ma mũhunjia ũranyua. Ndũngĩakorwo wĩ wĩra hwaĩ-inĩ. Hallelujah. Marehei ũguo marĩ na kirĩti. Botige hanini. Na nĩ rwega rũu nĩtũkũina George. Ndũkamake. Nĩũtongoretie timu ĩno yaku wega. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtwarũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ona mwana angĩathĩnjĩirwo. Twagĩthuru. Ukamenya mwana ũcio nĩ agima. Kana tiguo. Haleluya. Wona ameria. Ũkauga no ũyũ kaĩ nĩendete nyamai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũyũ nĩendete kĩ? Maguta marathimagwo na maguta. Haleluya. Tondũ nĩ mwagimara na nĩndatua rũrĩra. Ndĩrenda kũmũtũma mĩciĩ-inĩ yanyu na maguta matheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nengereria maguta marĩa waithĩra. Pastor Margaret. Mahingũrĩre.
no pastor Daniel tuika bishop uyo gutuika reverend ndukirutage wira ukaha reverend nigetha tuho kinya maya kemabi makinye maya Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ukoha mwari wa ithe witũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩrĩa ũharĩrĩirie ũyũ nĩ ũtugi waku andũ aya manathiĩ kũndũ makenderio maguta ithuĩ tũtikũmenderia tondũ nĩ ũheanĩte indo ciamo twamũra maguta maya mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ aya makĩhũthĩra maguta maya twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo twamathĩrĩrio ũtugi wa Ngai twamathĩrĩrio ũhonio wa Ngai na tondũ wĩ Ngai mwathani teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo njĩra ĩtarĩ ya mawaganu mathĩrĩrio kũhonia Ngai reke makahonia andũ aku mathĩrĩria kuohora reke andũ aku makohoka daimono magatuaga nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ugai ameni ugai rĩu tũrĩ agima na rĩu nĩ tũratuirwo athĩnjĩri Bwana asifiwe sana ngwambĩrĩra na hunjia kwa haya George rĩu rwĩmbo na harĩa na mũndũ ndakoe maguta maita merĩ andũ agima matiruanagia tũmatiĩkaga atĩa na ngĩkorwo wĩ namo mũciĩ ndũgatinde ũkĩoya no nĩ gũkĩnjĩra ũrarutĩte kũ kũcũcũ wa kĩgongona atungatĩri atheri cũcũ wa kĩgongona eko ũtitũragio nĩ maũndũ marĩa twanaga na maitho harĩa thingu matũraga Ngai ũtitũragio nĩ maũndũ marĩa twanaga na maitho Ngai mũkinyie hau nĩ mwageria mũno mahũrĩre irũhĩ Bwana asifiwe sana andũ arĩa menja mwathani arogocwo George nĩ woka thikũ ici kĩrĩa no nĩ tondũ ndĩramuongereire mũcara Bwana asifiwe sana Pastor David nĩ oire andũ arĩa menja nĩtarĩ gwetherera mũretherera pastors andũ arĩa menja Pastor Dani mabange nĩ niĩ ngũkwĩnengerera kĩ nĩ niĩ ngũkwĩnengerera kĩ na mwĩke haraka o ũguo rũrĩra rwa mawaganu rwarengwo rwa mathĩna maitũ mothe nĩ watuĩka mũndũ mũgima na ũhũthĩre maguta maya na njĩra njega na tũtigũkwenderio nakĩ Mwĩkĩte guoko ũguo nĩ makĩmerĩrwo ndũthiĩ ũikare thĩ haleluya na ciana itikoe kĩ nĩ andũ agima maroya
Reneze Morada Maka Tekione Watu Menyidagia Oda Maria Meregere Ilone Mama Na Watu Menyidagia Ona Maria Matone Tua Maria Ana Ruaru Reune Moiga Ea Vindi Reune Moiga Ea Maru De Tua Moiga Ea Merede Nota Maru Laime Reneze Morada Maka Elisa Tumora Koatua Tumora Atole Ondani Tumora Odira Rebeke Diagotora
Nagayoda wa nokiria akeduta kuri thinu tane kindirio nigakena akagete akemo na ndiende ndwirira mwathanie ebasule na magani akahotanira yugete ni baraka akatondo na gai Yesu Yone kwa ya modede bere agai nekwe utambere wako tikigokona inaruna rere moya lejetireka isone sogakanse kwa hale madani osyo nduirira mwadani barasuna na maya yaka watanera yuyete ni baraka nakosere twala ka tondo na gai Tadone motogi na nigene moya kudagaroro kaga aigira ya pernya na mosoga gotrade na ndiye ndoirira mwathanie arasune na maya ya kahotanira yugete ni ndara yake na ndimukumiria na kosere twara ke tadone gai Ona kwa tieta,
Hallelujah. Nyimbo nĩ ciathira. Yeni muraika wakorire Johana na kimutwara andokere maini iguru emwake itura riu riakitwo na thahabu njega muno anini cia mathurĩtwo na ratini na ngoikoni.
arogocwo. Bwana yo murata no tukuiguana wega. Hallelujah. Ikindu ita enjoy ko ndikaroka wega andu hau njire ni ritho rahingĩra aya andu manjiga kĩrathi kĩa igũrũ ona hatirĩ kĩndũ hau Pastor Maina ningĩ nĩ njũĩ we ndũngĩiya njũĩ wa Thĩka ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Hingũra maguta maku ũguo. Hallelujah. Githĩ tũtiarengerera githĩ nĩtũratwarana ona andũ arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online arĩa tũneanĩire maguta bũrũri wa Amerika na arĩa tũneanĩire maguta bũrũri-inĩ wa UK na Israel na kũrĩa kũngĩ onawe kũnũra maguta maku ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩhaka maguta wĩhake harĩa hothe ũkwenda. Nĩ ndatua ngarũrĩra ndetinia na kĩhumo gĩakwa ĩka mũrĩithi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuĩka mũrĩithi na hunjie kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ndehumba nguo njega ndigũconora Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoima waganu ndoima ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndoima ũmaraya-inĩ, ndoima ũtharia-inĩ, ndoima ũici-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kuma rĩrĩa ndamũrirwo ngĩtuĩka mũthĩnjĩri nĩ ndaheo mũcinga wa ũthĩnjĩri, maguta matheru marĩa matuangaga mahina matoki mothe ma ndaimono. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ. Apararia maguta maku wega uge Ngai thereria maguta maya, Ngai mũrĩra maguta maya o toguo mamũrĩirwo kĩgongona-inĩ, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ndũria wega-inĩ waku, ndũria kiugo-inĩ gĩaku, na rĩrĩa ndĩmahũthagĩra Ngai witũ ngoragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ndetĩkio na ndacokia ngatho. Amen. Maguta macio nĩ maranunga wega? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũheo mwaheo kana nĩ kwenderio? Nĩ mũgũthiĩ kũrĩa mendagio? Nĩ mũrĩ maĩ gwaku, nĩ waigua? No ti gũthiĩ maĩ na gacuba. Niĩ woka ngakũhe magu kana ti maguta macio? Na macio ti ma tawa na ti ma Elianto, nĩ motunga. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ndohorwo na nĩ ndatua rũrĩra rwa kũgũraga anointing oil kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
ona niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ ndatua rũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndikenderia andũ aya maguta andũ aya maĩ na ndikamũhenia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ũhoro ũyũ tũhetwo tũhũ, rekei tũmũhe tũhũ. Amũkĩrai hinya mwerũ, mwamũkĩre anointing ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mũtheru. Maguta matiendagio na matibatiĩ kwendio, maĩ matiendio na mũtikagũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwanja mũgũraga tũigana ũguo, niĩ ndamũhe nuthu rita. Wow, rathimwo we wĩrutagĩra mũno rathimwo we wĩrutagĩra mũno Rathimwo we wĩkoro ya kũheana Rathimwo Ngoro ya kũheana Rathimwo we Ngai arogo ũgwĩka wega Rathimwo Ngai arogo ũgwĩka wega Rathimwo we wĩrutagĩra mũno Rathimwo Warerutagĩra mũno Rathimwo we wĩkoro ya kũheana Rathimwo Ngoro ya kũheana Rathimwo we wĩkoro ya gũtugana Rathimwo Ngoro ya gũtugana Rathimwo Rathimwo Nĩtũkwendete mũno Rathimwo ate amũkĩra kĩrathimo Rathimwo Amũkĩra kĩrathimo Rathimwo we wĩkoro ya gũtugana Rathimwo Aya Ngoro ya gũtugana Rathimwo amen. Ngai mũrakiuga rathimwo moko matheri ndũkĩo mũrathimĩre haha kĩgongona-inĩ tiga gwĩkĩra ithandũkũ ũko haha rĩ ũmũrehere kĩndũ gĩa kũmũrathima tiga gwĩkĩra ithandũkũ ũko haha. Haya George twende. Amen. Amen. Ngoro ya gũtugana Rathimwo Ngoro ya gũtugana Rathimwo Ngoro ya kũheana Rathimwo Nĩtwakũhoera Ngai Nĩtwakũhoera Ngai Rathimwo Ngoro ya gũtugana Rathimwo Ngoro ya gũtugana Rathimwo Ngoro ya kũheana Rathimwo Ngoro ya kũheana Rathimwo Nĩtwakũhoera Ngai Nĩtwakũhoera Ngai Irathimwo Urenda kũmũrathima na ũtũmĩre namba cia thimũ cia wabici Ithuothe tuge amina Rathimwo namba cia thimũ na tũthomero namba cia thimũ. Haya namba cia thimũ cia Bishop ni 0722 470 544 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. She screen yaku koguo tukirathima our bishop tukiuga we wĩrutagĩra mũno we wĩrutagĩra mũno we wĩrutagĩra mũno Rathimwo na wĩrutagĩra mũno Rathimwo nĩtwakũhoera Ngai Rathimwo nĩtwakũhoera Ngai Rathimwo ndareanagĩra thirĩ Rathimwo ndareanagĩra thirĩ Rathimwo mũrori ciana cia ndigwa
Thank you.